ndi mkulima. Kukwe urimi muno. Urimi goko ri. Ehe. Nigona nigo ndĩrenda rĩu ngiroke mũgũnda amenye nĩ atĩa. Ũrĩmaga kĩ? Nĩmaga hene nĩmĩte tũwaru. Aha. Tũbebe. Aha. Ni na tũboco. Wewe mũndũ wĩ mbere we. Nĩma mũndũ mũgĩ nĩ gwĩbanga. Nĩ wega. Na harĩa thĩinĩ wa star 317 ũgakinya ho. Waĩkĩra cigana? Ndekĩra 600 ma 20. Aha, very nice. Igũ gathandũkũ nako. Gathandũkũ ndoya na box number 2. Ndwano nayo yarũmia cigana? Ndwano nayo yarũmia 270. Mũrĩmi ũcio akĩrĩ mbere biũ. Ucio mũrĩmi mũmwakĩire mũthenya, ona ti mũthenya nĩ wiki. Ndakwe wiki kana rĩu nginya wewe nginya December nginya January wĩ sawa. Niĩ hakwa mũndũ ndegeire no ti atĩ ndarĩkia gũthaka no gũthaka bado. Nĩguo. Ni. Thengi mũno mũcoki. Aya. Na ũtũgeithanĩrie kuma mwena wa Mũtithi. Ndakena mũno nani. Thank you very much. Asante. Alright, ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere ekũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nawe ririkana no ũkorwo wĩna mweke ũcio wa kwĩhotanĩra. Tuthiĩte na mbere o wega. Nditikĩra ndambũre andũ erĩ kana atatũ arĩa me thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Nyambĩrĩrie na kũrĩa page-inĩ ya Agnes Nonsizi arĩa manyitanĩire na ithuĩ. Mũndũ gwĩtwo James Jega, good morning. Veronica Nyambũro nawe ngagĩkuona ũkaiga good morning Madam Agi geithia kĩhumo gũmweithia mũno makĩria Pretty Esther onawe good morning. Mwangi wa Shamata we Gongu na ugatwira have a lovely day ona wetagwo muthenya mwega na murathime wina umithio /DJ Paul ona wekura Jafini Kinagofu origa we are looking cool. Thank you very much Kevumbusho na ndra kuona waweru wa keyboard David Jega Kirema wa Thogonoi Simon wa Strawberry Dirago we kuria engineer Kinagofu Nyandarua County Josiah Masharia ona we good morning we Kagari Muranga Magikaru Siko Chicks Melissa official good morning romantic Roberto Karuhio nawe good morning ni gatho cia mwanya muno makiria na mundu gwetwo Sam Korogo John wa Elementaita atawe na kuona thank you very much. Riu tukorwo tukienda gukorwo tukiingira thiini wa ikereka riri ukite ikereka ria Kayukaru riri nigetha tuterete maundu meri matatu megi uteti megi utongoria nigetha tukorwo tukimenya haria tugikaire tabururi kuguo ikereka rutwa ikinyukia gukorwo tugitirithio ni mundu gwitwo Maina Kihumo na nie ndithiete haraya ciahanda thaigire na ndagika iguru no ndicokereria nigetha tuhote gukorwo tugikiaraniria nawe tukiarie turunge cigie micii turunge cigie maundu magitiganite no uria gwika kwa ihinda riri ni gukwendithĩria wiroreri mwega na gukorwo ngigikwendithĩria wikere thiini wa mutambo nigetha tugitamburukia imwe kwa imwe ginya kuria mwena wa ikereka ria Kayukaru riri gaithina benda kumuona me mitambo-ini. Thank you very much na ndugake kutegetura kana ndukae kunyegenyura nigetha tuthiete o wega ririkana maundu maingi muno ni marakiyumiria thiini wa thirikari I think every sector thiini wa thirikari tha ici ni tokuhe maundu tungiariria cia githomo no tukorwo tugikiariria cia rimi nacio no tukorwo tugikiariria uteti wa kirima naguo kihiuhitie ciende muno makiria national politics ona cio maundu ma airport na muno turagithii na mbere gukorwo tugikionera marekunjura na maundu mangi maingi kuguo wakwari ni gukwira wikare thiini wa mutambo nigetha tugithie na mbere o wega na gukwendithĩria wero mwega gutige moko-ini mega mundu gwitwo Maina Kihumo na nie cihanda thaigire tukorwo tugikinyitanira nigetha tugithie na mbere na tabarĩra gwitwo Agnes Nonsizi mware wa Ngethe ikereka ginengerie mundu gwitwo Maina ni ria Kayukaru riri gakwendithĩria wiroreri mwega. Gatho cia mwanya thengi muno makiria ni tondu gukorwo kinyitanira na ithuĩ na gucagura ceceni ya Kameme TV rucini rwa umuthi na gwiraga undu ucio tutiuaga na uhuthu ni tumenyaga ati ni kuingi muno makiria ungethie gwetha uhoro no ugatwihoka na ithuĩ tugakwirira tukorwo tukiriehokeku nigetha tutigire ati ni twakumenyithia maria mothe marathie na mbere na gukigariura. Thengi mwari wa Ngethe ni tondu wa gutetemera mwena ucio githemba kiu rakona ukaire tukaria
tugaga ka mwihoko wa kuria Kiambu na ni thengio muno makiria thiini wa ikerekanire ndagio karia kayo karo riri tukorwo tukiaria maundu mere matatu na tukorwo tukimurika maundu megie utongoria na utongoria uhana by the way ni turarigwo ni uhore ya thirikari yakore gitwarithia maundu tondu wa umuthi ukaigwa mauga atiri kihumo ti mwega rucio ukaigwa mauga atiri no kihumo ma akoragwo ari mwega turi na Steve Gikonyo rucini rwa umuthi ni mutari wa governor county ya Kirinyaga ni tukorwo tukiaria nake aha na mutari wa governor ni kuga ati governor no amenya niwe munene riu niwe urugamire county ngima na metago president a county amatura-ini koguo no atare president na tutirona okay ni tukorwo tukiaria maundu mere matatu mege mainie na uria maundu maragithie na mbere no hono tukwaria cigie maundu megie county na tuigwa makiuga ni mekuhinga mawabici ate gutire na mbeca ni tukurania maundu mathiete atia ni tondu nginya governor wa iguru no ukoretwo ari chair wa kuria gwa COG Council of Governors na no arakigweta gwetwo tetine wa Kirima-ina we no tukorwo tukiaria maundu macio mothe karibu sana na ngunegererie mwaro uyu na nigetha ukigeithie mwiruri witu ukihũthĩra camera 1 tumenye Kirinyaga kuhana atia ndamugeithia andu aria othe marerorera rucini ruru rwa umuthi ndina gikeno gukorwo ndi guku na nitugukiaria maundu macio mweru Kirinyaga ni kwega niturathi na mbere turetindika na andu ni akenu tondu mawira maria merigirire no marathi na mbere ko ni wega muno tukwaria macio thank you gatho cia mwanya no nyende tondu as an advisor wa governor ni ati ungituka njuini ya president no maguthikiririe ini tondu uria urakiheana utaro kuria maundu mageka thiini wa county urona tuke national ni tuthi thiini wa county government urona tugitwarithia maundu atia guku thiini wa national government kana urona bururi uhana atia bururi wina moritu maguo ni undu wa uria kuhana maundu ma wagi wa bia ni mama ni undu wa mathire maria tukoretwo twinamo na no nginya mangiarihirwo na mathi na mbere kurihwo kwina thina ni undu wa finance bill kwaga kuhituka tondu iyo niyo iheanaga thirikari rutha rwa mahuthiro koguo hena nditindito muno ni undu wa uguo na ithu twi county niturona bia cikaga kurekio riria ciagiriire tondu na kugutire kwagia na uhoro uyu urari kuo June na gugacerithiria bia kuoneka tondu andu mahingaga mawira maita meri kiumia kana rimwe maita matatu ko kwambiriria ringi kunyita muthiire hagakorwo hena thina uhoro wigie maybe o siasa politics iri kore tugithie na mbere ni rona tira affect uthi wa na mbere na njiro yothe thiini wa bũrũri tondu taru thaa ici na tuingire thiini wa gatheti I think gatheti ya Daily Nation ugicothiria haria Kianda irari uhoro wigie fallout kana fallout ya president na munini wake na iro ni very costly na tugakirwo ndeto ni ra overshadow maundu maria marathie na mbere na kuhinyiriria bũrũri na attention itu ta a Kenya ikagarurwo tukambia ku focus na bara iria atongoria acio mena cio uhoro ucio wa kwa kuiguana ni uhoro muru muno tondu ni utumaga andu makaga mwihoko na ugatuma andu makagia na rumena na makambiria kurorana uru na kunyirana tondu andu makoragwo makienda thayo na biashara yonekaga kwina thayo kungiaga thayo kana kuhane ta wikuru andu ni maga njira ya gwika atia ya guthi na mbere ko ni uhoro muru muno gukorwo mutongoria wa bũrũri na munini wake matiraiguana tondu atongoria nio manyitithanagia andu na mangihitania na ithuĩ no twahitania na bareno ya kirima ya uhoro wigie siasa urona igithia atia niki kiratuma maybe yakiriria uguo ni tondu nirahutia atongoria aingi aria mangituika atongoria rucio makoreka ta mambia kuringana mitwe na andu makauria ciuria nyingi niki kirathia na ungona ta irafuelwo niki wa mbere ngirora kuma haria njikarite ni kuona ati atongoria ni maraga kuheana mweke wa guthikaniriria kana wa kuiguithania
riu gukatuika ati njira no imwe ungirora na waga kurora iyo we wi mundu muru gwatuika kwina maritwa andu maretwo thirikari yagia na thina wa mbia ri gwatuikire inyuĩ nĩ inyuĩ mwekire ati mwacagũrire thirikari ĩno riu gũkambĩrĩria maũndũ ta macio tukiambĩrĩria ũguo niĩ ngĩona nĩ kwarĩ na ihinda rĩega mũno tondũ munini wa president Rigathi nĩ aheirwo mawĩra ma bata mũno iria kahua cai na also kũnyitĩrĩra maũndũ ma gĩthirikari kurora uria mahuthiri ma mbia marithiega no riu mambĩrĩria kũhĩtania gũtirĩ hĩndĩ kũngĩthiĩ wega tondu ũngĩaga kwĩhokeka kana wage kwĩhokwo then ona maũndũ marĩa ũtigĩirwo nĩ kũrĩgĩaga na angĩ marauga ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ koguo hakagĩa na gĩthĩna kĩu no ningĩ tũkĩaria ũhoro wa ma gĩtĩ kĩu kĩa deputy president nĩ gĩkoragwo gĩtarĩ kĩhũthũ tondũ no weherio anytime kũringana na history itũ tũngĩrora kuma hĩndĩ ya Jomo Kenyatta koguo mũndũ no nginya akageria kwĩnyihia na rĩmwe ona gwĩkĩgia tũngĩrora example ya Moi Moi twĩragwo nĩ ahũragwo makobi nĩ arata a Kenyatta no agĩkirĩrĩria agĩtuaga ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ ona ingĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa gwathire Kenyatta eherarĩ andũ no mauga rĩ nĩ itu rĩrahĩtũka tondũ mationete atĩ nĩ mũndũ ũngĩtũra twathi na mbere tũrore Ruto nake no gwekire ona kwage na kũhĩtania kũu mahĩtanirie ithuĩ tũragia nĩkĩ gũthiĩte nake akauga gũtirĩ na ũru niĩ ndĩrĩ mũnini wake na akĩhana ta ekĩigia na kwĩnyihia nginya ndagĩka ya mũico agĩikarĩra gĩtĩ kĩu koguo nĩ wega mũndũ akenyihia kũringana na harĩa arĩ tondũ hau ti handũ hahũthũ ha gũkorwo rĩ thaa ici ironeka ta ihurithĩte nguo nĩtirahithĩka ta hĩndĩ ya Ruto na hĩndĩ ya Moi ndirahithĩka nĩ ũndũ hihi wa personality ya mũndũ ũrĩa mũndũ ahana rĩu akaremwo hihi gũkirĩrĩria na ti kuga atĩ necessarily nĩwe ũtindĩkĩtwo onake I'm sure nĩ atindĩkanĩte rĩu acoka mũciĩ naguo rĩ mĩaka no ĩrĩ tũingĩrĩte administration ĩno na rĩmwe andũ nĩ mendaga kũmenyera mũndũ ũrĩa ũngĩ koguo no gũkorwo andũ matiramũmenyerete rĩu wathi kũrĩ atongoria rĩ na makauga karĩ atĩa na nĩtugaga na Gĩkũyũ atĩrĩrĩ ndũngĩinia thũmbĩ nyũmba ĩtacirĩte na rĩu hau niho hena mũgayũko mũnene mũno tondũ nyũmba ndĩcirĩte ĩkauga ũyũ nĩwe nake Rigathi rĩ nĩ acokete na thutha akera andũ atĩrĩrĩ munene wa Gĩkũyũ nĩ Uhuru na Uhuru nĩ ehereire gĩtĩ rĩu kũngĩkorwo nĩ Uhuru rĩ kũrĩ andũ maroria ũragĩũkĩra ha tondũ rĩu nĩ weka atĩa nĩ wekana koguo hena maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere kana ũrĩa tuga atĩ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringa thengiũ mũno makĩria na no tũgũciaria nĩ tondũ as an advice no nginya tũkorwo tũkĩgeria kũmenya maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ we tũmenye ũrĩa mũciraga na ngavana okay yona thĩ tũkaigua tũikarĩte thĩinĩ wa metha-inĩ ĩyo rĩrĩa tũtware gatuni gaya kaitũ komothe na nĩgetha ũtwĩre ũrĩa ũrona gatariĩ na ndiũĩ kana nĩ gĩkũringana na maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere gaka nĩ gatuni ga thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 10 na ndĩrarora ngona hena indo ci haha ũguo vendor-inĩ ĩno ya Kenya na discount 50% off 50% off all times clearance sale end of season buy now tukerohorugie hena Port of Mombasa igekirwo kĩũria JKIA atĩ nĩ nyendia sold City Mortuary iyo igatigwo opposition sold State House iyo igatigĩrĩrwo Super Highway sold nĩ nyendie KICC sold nĩ nyendie Parliament iyo nĩ ndie tihutie Democracy tukerwo nĩ nyendie na kawaji kumweno waruga atiriri I now believe Judas Iscariot was a Kenyan ora katuni ora yakigate iyo katuni mani mo maundu mara marathukia bururi tondu wa riri mundu angĩciria macio mothe na nĩ ũrageria gwetha kĩrĩa ũretha no wage mwĩhoko ito kũraiguĩka maũndũ mothe nĩ moru
niĩ njĩtĩkĩtie gweterera kũigua ũhoro ũrĩa ũhana ũgacoka ũgathuthuria ũgacoka ũgatua cira koguo maũndũ ta macio na nĩmo marathiĩ na mbere mũno wathikĩrĩria andũ makĩaria kwĩna ũhoro wa nĩ ta kwĩmena tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ rĩu ũngĩaga mwĩhoko na wone maũndũ mothe me moru rĩ ũgwĩciria biũ nĩ kũhĩngĩcani koguo ndå na gwĩkũru mũno tondũ tarũ twĩna discussion tũrathiĩ na mbere nayo thĩinĩ wa bũrũri iretwo ya kwendia kĩharo kĩa JKIA nĩkĩo rigwa rĩngĩ kĩrwo nĩ sold na tũkaigua andũ aya hĩndĩ ya marĩ maratathi mao mathire wa visita 3-4 na mũthenya ũmwe magathi monete clearance na nĩ tũĩ Ngai matukũ maya tũrĩ ona ũgĩkahĩtũka wabici ĩmwe nginya kuona mũndũ ũmwe nĩ wĩra no andũ nĩ marahota gũpenya magathiĩ nginya mawabici 4-5 mũthenya ũmwe na makahĩtũkĩrio kĩrĩa marenda okorwo nĩ ũkaigua kĩharo kĩa ndege nĩ kĩu ũkaigua ũhoro wĩgiĩ energy andũ acio nĩ maikio kũu ũkaigua ũhoro wĩgiĩ health andũ acio nĩ maikio kũu na nĩ agreement irekwo na ihenya mũno makĩria no nĩ ũndũ ũrahutia bũrũri kinya kwa ihinda rĩa mĩaka ta 30 then ona sometimes ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ advisors a thirikari mena thĩna kana nĩ thirikari kĩu nĩ kĩũria kĩritũ no nĩ ma kwĩna andũ makoragwo mena njĩra cia kũhĩtũka na ihenya mũno na ũhoro ũcio tũkĩigua nĩ ta rũheni no rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata ti ihenya rĩa ũrĩa kũrathire nĩkĩ Kenya ĩkuona kuma ũhoro ũcio hangĩkorwo hena ũndũ mwega kana hangĩkorwo hena ũndũ mũru rĩu kũhĩtagia andũ maria matarĩ na information ĩrĩa yagĩrĩire kũkagĩa na rũmena rwa thirikari na makĩria rũmena rwa administration ĩno ya Kenya Kwanza tondũ kũraiguĩka tarĩ kĩũndũ kĩrekwo tũhithĩtwo na nĩ ithuĩ tũreka atĩa tũra-lose as Kenyans na our members of parliament nĩ magĩrĩirwo mathuthurie ũhoro ũcio nĩguo tũmenye maya ũhoro harĩa ĩrĩ nĩ kwendio endetio kana nĩ kũneanwo ĩneanĩtwo na kwĩna maũndũ maingĩ mararĩka thĩinĩ wa ũhoro ũcio na matiramenyeka wega ũmũthĩ ndũngĩmenya ũhoro wa ma kana wa maheni tondũ mothe makorwo me ngathĩti-inĩ kana mitandao na nĩ wega mũno andũ magakorwo memenyereire tondũ andũ no marakare na macine bũrũri nĩ ũndũ wa ũndũ hatarĩ koguo tondũ ũhoro ũcio nĩ umĩte rĩ ũthuthuria ũrekwo wĩkwo nĩguo tũmenye maya ũhoro harĩa ĩrĩ na ti gũkanĩrĩra na ti kũmũrĩkanaria nĩ ũrora ta atari a president makoretwo na gathĩna tondũ ta rĩu rĩ kũrĩguo ũtaneka kaũndũ nĩ wagĩrĩirwo kũrora harĩa ũgakorwo wĩhoro ũcio igoti muthenya wa ira nĩ yakurirwo gĩtanĩria bill ĩrĩa yakĩhĩtũkĩtio ya gwĩtĩkĩria wendia wa makambuni matiganĩte na KCC kwĩcia nĩ kĩrerwo nĩ sold harĩa nĩ tondũ yarĩ mwe iria irakĩendagio ningĩ the other day president nĩ oka kĩng'ang'a-inĩ nĩ igatĩrĩre Ford Foundation nĩ era sponsor ma Gen Z na kĩrakara mũno makĩria na kĩoneka tatengera mũno rĩu ningĩ muthenya wa ira nĩ acenjia nauga andũ aya nĩ ega mũno andũ aya nĩ matũteithĩtie kwa mĩaka mĩingĩ you see ũkuoneka you are contradicting yourself na hau tũkorania atĩrĩrĩ nĩ atari a thirikari makoretwo mena thĩna kana nĩ thirikari yo nyene gwĩka ũguo no ũkorwo kwĩna maũndũ merĩ ũndũ-inĩ ũmwe tarĩu Ford Foundation nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mwega na mũingĩ wa kũreha mbia cia gũteithia NGOs na kĩ bũrũri-inĩ na koguo rĩ no ũkorwo nĩ ma nĩ meka ũhoro mwega na nĩtũĩ ũguo tondũ manateithania mũno na bũrũri ũyũ no hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga nĩ marasponsor rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo maricivĩte mbeca icio makaroria kũngĩ na nĩkĩo iguaga kwĩna complaint ĩyo nĩguo njugaga atĩrĩrĩ tarĩu kĩũria ta kĩu mũndũ nĩ agĩrĩirwo orio nĩ ũgĩte kũhana nĩ atĩa muonete tondũ wĩna information ya kwĩrĩte ũguo nĩguo ũgĩrĩ nĩkĩ wonete na nĩ mekire atĩa mahũthĩrĩte mbeca icio ũru misappropriation ya funds cio ũndũ ũmwe cigatwarwo gwĩka maũndũ mangĩ ona korwo no kũgũra maĩ rĩ na ũragũrĩra andũ arĩa marathiĩ kwandamana rĩ rĩu no gũtuĩka mbeca icio nĩcio cieka atĩa ciahũthĩka no ndĩraria ũhoro njũĩ ndĩrauga kũringana na ũguo rĩ Ford Foundation nĩ foundation nene mũno na nĩ rutaga wĩra mũingĩ bũrũri-inĩ no gũtiagaga ona kũhana ũguo kwĩrwo kwĩna maũndũ mangĩ mareka rungu rwa metha tũkĩmũrĩka mĩario ĩrĩa yaririo nĩ president na rĩngĩ no nyũrĩko ta ndĩrathiĩ mũno national no niĩ ndĩrakũiga gĩkĩro kĩa mũndũ kũ advise governor na governor rĩu onake ũkũmwona rĩu ndakoragwo arĩ raithi
no nginya ko ina appointment Noguo. Leo turanitire president yokanegwa ndo ni treasonous odo other treasonous digwiciria ukoragwo humbirite mawega mothe waneka sometimes ne turatengera muno ta bururi ku make decisions kana kuga maundu then magacoka tukeria baadaye na tondu president gikiro kinene muno governor gikiro kiiguru muno makiria ti mundu wakwaragia maundu uruga agacoka akamacokia na thutha then thirikari yenyewe igutuma trust yayo akenya mage trust nayo ni tondu wa maundu mari ireka Gwiciria kwina pressure nyingi muno kuma kwi muingi na makiria bururi tondu hau niho harakorwo hena thina ukaigua no nginya ucokie na ihenya no ni uri ngiuga ni ati tutige kuhika gucokia uhoro tutathuritie tukamenya ni ati turauga na aria mena wira ucio wa gutara communication kana uria thirikari iheanaga uhoro nao magakorwo ni marorete uhoro wega no kaingĩ gwiciria ni pressure ya gucokia ni kwerewo murauga ate mwe thirikari ni mukirire muno na gutiaga mistakes ihinda-inĩ ta rĩu andũ mangĩkorwo makĩhĩka na mena pressure Teke horo wigie igoti gukorwo rikirugamia maybe kana rikiagira kiene bill ya wendia wa makambuni kuona rihana atia hatirĩ na mahĩtia tondu mundu angĩthiĩ atware cira auge haha nĩ ndĩrona hatirathi wega igoti no nginya riuge reke turore uhoro ucio koguo ri mutikambe kwendia kamwira twikite atia turorete ho hatirĩ na thĩna atĩ rimwe andũ nĩmarakaraga igoti rĩrarugamia ũrĩa tũrenda gwĩka nĩkĩ hau nĩ hagĩrĩru tondu otherwise tũngĩũkĩra tũkore maũndũ mothe nĩmekĩte atia nĩmendirio kana nĩmacenjanirio na gũtirĩ mũndũ ũramenya koguo ithuothe nĩtwagĩrĩirwo tũkahe igoti narĩo ihinda rĩaguo thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩkuo nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtokagĩrĩra ũrĩa ũngĩ akauga igoti rĩrĩ nĩmarahakirwo na hatirĩ na ũhoro ũĩ atĩ no nĩ kuga rĩu andũ no mageka atia magetĩkia nĩguo kũhana koguo ihinda rĩu igoti riugaga reke twambe tũrũgamie hatirĩ na thĩna kĩmambe marore hakorwo he horu igacokio na thutha hakorwo hega tugathi na mbere rĩu ambunge marakiũkĩrĩria igoti mũno nĩ tondu wa gũkorwo rĩkiuga NGCDF nĩ mũgarũ negative na mareta nginya igoti marĩtwa nĩ tondu nĩ rauga NGCDF nĩ unconstitutional na maramahe nginya 2026 nigetha mũtaratara ũcio wothe ũkorwo ũkĩeherio rĩu thĩna witũ mũnene Kenya nĩ atĩ mũndũ akoragwo akĩrora hake tu kwĩ igoti rĩuga ũhoro ũyũ ndwagĩrĩire rĩ tondu parliament nĩ legislature rĩ nao makaigua ĩhĩ nĩ twagĩrĩire tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũroraga kĩ constituency citũ hatingĩaga conflict thĩna ũkaga irumi na kwaganĩra itĩo tondu ũndũ wothe nĩ ũrĩ mũthia waguo na no ma appeal ũhoro ũcio na tũkĩigua ũrĩa gwĩka atĩa gũgũthiĩ tuge trickle down to thĩinĩ wa county government kana thirikari cia matũra nĩ tondu mũtindo ũyũ wa ambunge wa kũgĩa na NGCDF nĩ ũhĩmbĩirio mũno nĩ MCAs na governors nĩ marau entertain na njĩra ya kũmahe mbeca na wa kũmahe mbeca nĩ ũgũkorwo wĩ handũ horu mũno makĩria then ũndũ ũyũ rĩ angĩkorwo ũkĩbatiĩ kwĩ ambunge rĩ ona MCAs nĩ ũkuona ta entitled gũkorwo makĩhokerwo kĩgĩna kĩrĩa marĩ nyabaraga kũmahe governor rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra tondu igoti rĩngĩtua ũndũ ũmwe rĩ then ndũngiuga no mbunge ya national na ndĩgakorwo mbunge ya kĩ ya county ũrĩa gũkoretwo gũgĩkwo nĩ atĩ ta rĩu gwitũ governor nĩ etĩkĩrire MCAs makorwo mena kĩgĩna kana makorwo mena mbia cia gwĩka maũndũ marĩa andũ a itũra rĩao marenda rĩu magakorwo inyuĩrĩ mwĩna autonomy ya gwĩka atĩa ya gũcagũra maũndũ marĩa mareka makaharmonizwo nĩguo manyitane na agenda ya governor then magathi na mbere CDF ihana ũguo MPs magakorwo mena mbia ciao cia kũhũthĩra gwĩka maũndũ marĩa andũ a constituency yao marenda MCA kana MP angĩaga mbia cia gwĩka ũguo nĩ gĩthĩna harĩ we tondũ andũ nĩ marĩrigagwo nĩ atĩ areka na mĩtugo itũ kana culture itũ MP nĩ wororagwo igũrũ gwĩka atĩa ona agĩthiĩ gũcagũrwo kana kũrutwo rĩ andũ mauga nĩ atekeire andũ angĩkorwo ndarĩ na kĩndũ gĩa gwĩka rĩ gwatuĩka nĩ thirikari nene koguo
hau hena thina nĩ hega to mwena ũmwe nĩ hega tondũ arĩ governor nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo executive wa county na nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtwarithia development county-inĩ. Rĩu kwĩna mbia ingĩ ciroka mwena kana cigakorwo cirutĩtwo kĩgĩna-inĩ kĩa kana allocation ya county rĩ nĩ ũkũigua rĩu nĩ kwagayanio na agenda ya governor no frustrate nĩ ũndũ wa mũthiĩre ũcio wa gũkorwo members of parliament nĩo marauga development ũrĩa gũgũthiĩ. Also andũ nĩ mahotaga tarĩu nĩ ũiguaga andũ makiuga tũraria na president atũthondekere bara ĩno kana eke atĩa. MP nĩ ekũhota kuuga that nĩ ndĩraria na president. President nake nĩ ekũhota kwaria nao nĩ ũndũ wa wa NGCDF. Koguo rĩ ũcio nĩ ũhoro rĩu tũkuona ũrĩa ũgũikara no nĩ ũrĩa ingĩra ambunge nĩ atĩ matige irumi tondũ ũguo noguo tũrathũkia bũrũri witũ. Kũngĩkorwo cira no ũtuo uge ndũgũthikĩrĩria rĩ hau ti hega. Aya he kiugo woiga atĩ rĩmwe nĩ tũragia tũramũthuranĩra ũrĩkũ atũrutĩire. Nĩ ithuĩ tũkorwo twĩna information njega kana ta mũikia wa kura wĩra wa mũndũ ũrĩa tũrathura akarute tondũ tũgĩcombine mũndũ ũgwĩtwo MCA na mũmbunge wĩra wao nĩ gũthiĩ gũtura mawatho, wĩra wao nĩ gũtũrũgamĩrĩra na gwĩka oversight. Gũtirĩ handũ erĩtwo eke any development. Then is it that tũtirĩ na information njiganu ya kĩrĩa gĩtũmaga tũtware andũ aya thĩinĩ wa mbunge kana MCAs aya na nĩkĩo twendaga matwĩkire maũndũ ta magũtwakĩra bara kana nĩ andũ arĩa mehokeirwo maremagwo nĩ wĩra ũcio ũgakorwo no ũrutirwo nĩ yake? Gwĩciria nĩ mothe merĩ. Mũndũ angĩaga kwĩbanga ndangĩrĩkia wĩra ũrĩa ahetwo. Tondũ tũkĩhũthĩra example ya governor Igũrũ, rĩrĩa aingĩrire acorire mũcoro wĩtagwo Mountain Cities Blueprint ya kuga Kirinyaga ngũmĩgaya ũũ na maya nĩ maũndũ marĩa tũgwĩka atĩa tũgwĩka wa mathibitarĩ wa mahoteri wa ũrĩmi na wa processing. Rĩu ĩyo blueprint no mũhaka onawe ũmĩathĩkĩre tũrĩa twĩragwo twathĩkĩre constitution ũkamĩrũmĩrĩra nginya harĩa ũkarĩkia wĩra ũrĩkũ wĩra ũcio. Kaingĩ andũ nĩ mariganagĩrwo kana ũkahĩngwo nĩ maũndũ mangĩ ũkaga kũrĩkia wĩra ũcio. No ngĩcoka gwĩ kĩũria gĩaku rĩ woria kana nĩ andũ makoragwo matarĩ na information. Nĩma nĩ harĩ expectation nĩ wacagũra MCA wa hanyu koguo rĩ nĩ ũreciria nĩ ũĩ thĩna wa hau hanyu tondũ nĩ mũikaranagia. Angĩaga gũthiĩ kũrĩa manegotiate na governor auge andũ akwa nĩ bara marenda kana nĩ maĩ marenda, andũ nĩ mekuga we nĩ atĩa wekire atĩa watwĩkĩire. MP onake noguo andũ mangĩaga kuona kwĩna maendeleo nĩ mekuga we nĩ atĩa watwĩkĩire. Tũke ndĩrenda tũingĩre ũhoro wĩgiĩ then hĩndĩ ĩrĩa focus na maendeleo mũno kũrĩ andũ aya wĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta nĩ makoretwo makĩũruta. Hau nĩ ũndũ tũingĩrĩre na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũhĩgania tũkorwo tũgĩtarana tũkorwo tũkĩũhĩgia mwĩroreri ona andũ arĩa makĩrĩ athure. Na tũgĩthiĩ na mbere nawe no ũtwarĩrie mwĩroreri kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tugakwarania nĩ kwenda tugĩtua cira twatemana mĩario tũtinatemana rũhiũ na nĩ atĩkĩrĩ ngoro nakĩo gĩtikĩrĩ kĩahotana. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno no wega ngũririkanie mbeca no irehotanĩrwo na nĩ atĩ ndĩna box ithano na no ũkorwo kĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca ingĩkinya 500,000. Ũrabatara kũhinya *317 hash *317 ikĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũcagũre box ĩmwe harĩ box icio ithano na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩngĩkinya 500,000 na thĩinĩ wa *317 hash wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000. Ndenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Land Limited nĩ tondũ aya nao nĩ makũreheire mwago mwega haha na nĩ marakũhe kanya ga kwĩhotanĩra mbeca thedici nginya ngari
no ihotanire mbeca kuria kwa voucher no ihotanire guthie keno kuria mambatha kari indo ciaku wega uhoreire kana ngari muthemba wa Probox mena ngari muthemba wa Toyota Fielder ona kana Mazda Demio thini wa kihitano kiretwo Sherehekea na Dhahabu thini wa kihitano giki kana thini wa ngerenwa ino marakuhe kanya gaka gakwihotanira ngari ici ciothe na nginya guthie thabari icio ndakwira kuria Diani ni ati urabatara o kuri hathiri uria ukoretwo naguo nao broti iria ugurite nao kana ugure broti nao kana urihe title yo tarihite title na hari ngiri 10 wahuthira gwika maundu maya mothe ukaheo point ya kuingira thini wa draw-ini hari ngiri 10 wina point imwe tero kure mura mbathamira brot ya 50 by 100 marakwendia thogora wa ciringi ngiri 70 uguo ni kuga ati wariha ngiri 70 wina point 7 cia kuingiria thini wa draw kanya kega muno makiria magikungwira miaka 7 na ni tondu uhoro makiria kumariria kuhitukira 0707 177 0707 177 na kihita itano giki kainekeleria tariki 30 mweri wa 11 iyi ni Dhahabu Land Limited magikungwira miaka 7 iria makoretwo kana mukoretwo mukiri nao ni kuhitukira 0707 177 yaraniria na Dhahabu Land Limited ni tondu wa mieke ino maragikuhe ya kwihotanira ngari ni ithatu no uhotanira ukwenda kana iria ukunyita munyaka wayo ngwiraga hani kuringanyo ni igire na ihiga rimwe okay tugethi na mbere na gukimurika ndeto ingi haha tugethi na mbere na gukiaraniria ciigie maundu megie utongoria maundu megie andu aria twehokeire makorwo makinyitirira niguice kunyita muthegi nigetha magituonie gacira ndenda tucokero haha ndiroria uhoro wigie wira uria twehokeire andu aya muthuriti Gikonyo ni tondu taru kwina bill ndiraigwa ikure thini wa bunge ya bururi ya kunyabara maundu megie urimi na urimi we thini wa county government na dikiwe ndikire ya Kenya stage maybe ya kure iguru muno makire ni hindi rariririo kuria turi fataraga nginya tuthie training ni miaka iri ya maundu ma first aid na turafatara kuriha nginya license nigetha turi maundu ta macio mothe then maundu ma mothe twehokeire taru gukura national government ni abunge thini wa county government ni MCAs then andu aya ni rata makoretwo makifocus fully na wira uria gatiba imahete mathie kuria bunge MCAs kana both of them tondu actually turona bunge cieri bunge nene na bunge nini tondu taru no igwa ru abunge nene ni mahotha mari rakire ndigukia ni moru kana ti moru reke makirikie no ukora magi ukona tari kuherithia maraherithia murimi munini then wa county government MCs ni twihokeire mathondeke mawatho maria maguturora then no najua aigi maimpicha ya governor tondu akigena giki twari uhoro wakio then ni turate kiria githu twarie thini wa utongo he maundu meri na wa mbere ni ati bururi witu ti bururi mutongu na ni undu wa thina uhoro wa bia na wagi wa bia ni ukoragwo ukireha uhoro ucio wa kwaga andu kunyitana wega maundu-ini riu tugika uhoro ucio ura proposal wa agriculture uhoro wa license wako ni ugukuria ndikani ndegu kani ndu uhoro ucio no uthumbure andu muno to mundu ararigwo niki ndirathumbũrĩrwo ta ungirora hindi no turagethaga avocado kuratuika no muhaka ukorwo wina kiria wina invoice yumite e-teams riu shosho ri arerwo athie e-team ndo e-team ni ndu na hindi ori matunda ni kugwa maragwa kuma ki na utiri na muoi riu ri ni kwendaga andu maka introduce uhoro na makaiguithio ni waki ta riu thina uria munene tukoragwo twinaguo ni uhoro wa quality kana consistency uria itunda rihana na uria rikagethwo rucio noke tondu ni kwendekaga wako ni avocado agura mucamo ugakorwo no uria quality igakorwo ni kana irigu kana kiria kingi giothe ko kungigia na njira ya kuonia to uria kahua gekagwo tene extension officers magoka makaruta andu over time uria magirwo gwika ucio ti uhoro moru no ri wirite andu ati ndwitikiritio ni thirikari gukuria kindu kina ni mahau hatingiaga marakara na hatingiaga mundu gucogera ugere uri ni twathira tondu murimu munini kungikorwo ariragwo arihe
na nowe uri handa na nowe uri getha na nowe uri ho bia nini ni ahinyiririo no hihi tiguo kuri no ko kwina gitumi kiega gigatuguna turi ithuothe na nikio ndiroga he bata aria mara propose maundu maya magatariria andu kuigua public participation niguo andu manyite ni ate kurerwo na turorete nako target tumurike thiini wa county government na muno tuku focus tucoyo Kirinyaga na ndrenda tuke Kirinyaga tukimurika uhoro wigie urimi no atwario thiini wa thirikari cia matura then hindiria gugutuo matua marahutia murimi no wagweta uhoro wigie external officers mathire ku thiini wa county advice yaku ni koragwo ri andu ene magirwo gucokio nigetha ta maundu maturerwo maguthima tiri ringi andu acio makorwo magiteithiriria na wira ucio utukona ta koragwo ri wa thirikari cia matura no ikaurira igatiga Wanjiku akiurutana no araruta magoti riu ta uguo wagweta uhoro wa guthima tiri tena mundu aneaga gu fertilizer wathi ukaragania gwaku na ndui tiri waku hana atia na no ko tiri waku ndubataire fertilizer yo weka atia wekira koguo umenyo wi bata muno tau Kirinyaga ni tuthimaga tiri niguo andu mataro wega kiria megwika atia kiria me kuhuthira guteithia tiri wao ndenda gwete tutanariganirwo ati rucio twina G7 Kirinyaga G7 ni women leaders governors aria meku riu moke macere mone wira uria urutitwo ni governor wa iguru wigie mathibitari maria mekiritwo vara iria ciikuo cinyoroketio nituri nyorosha barabara uhoro wa urimi tariu Kirinyaga niyo irathi gutongoria uhoro wa thamaki na ni wamenya iyo ti traditional kire activity no riu andu ni county government ikiona kwina market nene muno ikireha uhoro wa thamaki igateithia andu na guthondeka pond icio igateithia andu na liners na kureha thamaki na kumahe feeds kiambiriria-ini uhoro wa mucere yield ya mucere ni yabateire gukira uria yari uhoro wa avocados na nyanya na urimi mithemba yothe nginya mbembe Kirinyaga niyo iratongoria maundu-ini macio na niki ni undu wa governor na officers ake CCMs makorwo me focused o mundu na wira uria ahetwo niguo Kirinyaga ithi na mbere ati ona tukirikia term ino ya anwa iguru maundu macio ni magathie na mbere na andu makorwo mateithikite kwarorwo ni undu wa urimi ucio na maundu macio mega andu aikari a Kirinyaga ni maroneka ni athiu na mbere gukira kundu kungi ugireti utongoria wa governor wa iguru tondu arathi akunina gitina kia miaka 10 thiini wa ihinda riri riu no tukimuhe miaka ta 7 ugireti horoiye performance yake atia tugitukurura na governors aria angi ni njono iga uhoroiye maundu maria kite andu na turore uhoroiye kahua na turore uhoroiye macani tugireti atia na tuge kuria takinyanirie maybe niki gikoretwo kimuhinga wa mbere Kirinyaga ndikoragwo na mbia nyingi muno tuona kindu 6.4 billion allocation then iretigeirwo ya development ta billion 2 na kindu koguo ti mbia nyingi no mundu evangite ni ekwota go stretch na niguo governor ikite akahota kwaramia urikiru wa mbia icio koguo ri warora kiria andu akuma bataire no kevanga kuringana na uria urona mabataire no gacoka ku ukarora kana uri ureka ni uraruta wira tondu ungiaga gucoka no ukorwo we urona uthiite na mbere no andu matiramenya ni atia ureka na kurehera andu indo njeru cia kuga nitukuragia nyanya riu nitwike processing ya nyanya niguo nyanya itigae guthukira thoko cigeka atia cigathie na nja tondu ni cikirite ni cikirwo processing na cikirwo mikebe na maundu ta macio undu uria ungi ni uhoro wa gukorwo ni uronia andu uria mangikuria maundu mangi taru twina industrial park irathondekwo riu na twina investors mokite makauga ni tukwenda gukuhiriria urimi wanyu niguo tugatwara indo ici na nja kana tugatwara Nairobi kana Mombasa
na tukandika andũ anyu maũndũ macio mothe manyitanĩire nayo Mountain Cities Blueprint ũhoro wa health naguo governor akĩingĩra gũtiarĩ na level 5 na rĩu ĩkuo Kĩrũgũya na nĩyo ya mbere gũkorwo ĩrahingũrwo ĩna indo ciothe through county government ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno no ĩtaiganĩire kwĩna level 4 igĩrĩ cirakwo rĩu tũikarĩte haha na cikũrĩka ihinda ikuhĩ icio nacio nĩ cirateithia andũ kwĩna clinics na dispensaries itanyihĩirie 82 ciakĩtwo ihinda-inĩ o rĩrĩ tũraria ũhoro warĩo wacoka warora nĩ ũkuona kwĩna thoko markets andũ makĩirwo 18 nĩguo andũ magakorwo mena mwagetha mwĩna harĩa mũgũthiĩ thoko itũũra-inĩ rĩanyu na hau andũ magakorwo na agũri nĩ moĩ kũrĩa megũka gũkora kĩndũ kĩna maũndũ macio mothe nĩ marateithia andũ a Kĩrĩnyaga rĩu harĩa mũndũ ahĩtagia ta rĩu nĩ gwĩkagwo comparisons kerwo nĩ governor ũrĩkũ ũraruta wĩra wega na kĩ rĩmwe comparisons icio rĩ itinyitaga information yothe ko nĩ ũkuona rĩmwe wĩ namba ĩmwe rĩmwe nĩ ũthiĩte thĩ no ũngĩũka to the ground na nĩkĩo twĩna G7 rũciũ na tũkera andũ othe ũkai tũthiũrũke Kĩrĩnyaga nĩguo maũndũ maya mũraigua rĩ muone nĩ ma na mũigue kuma arĩa ma affectetwo atĩ ũtongoria ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna ngũrani na nĩ ũtongoria wa gũthiĩ na mbere tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ G7 mũno tũrambĩka ta ũtongoria wa atumia thĩinĩ wa county government ũngĩrĩti kana ũngĩrĩti twĩke comparison mũno no ũtongoria wao no tũkoretwo hana atĩa na twahota gũkorwo tũkĩhũthĩra gacira ta gaka rĩngĩ gũkorwo tũkĩgeria gũpropel na harĩa rũgongo kana tũreka ũguo nĩ tondũ wa kũgeria kũ-embrace ũrĩa atumia makoretwo atumia maheo chances cia ũtongoria na according to you nĩ makoretwo makĩdeliver ũrĩa kwagĩrĩire compared na ũtongoria wa arũme tondũ mũno makĩria nĩo makoretwo marĩ ũtongoria-inĩ ngwĩciria ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ rĩrĩ tũtikae kuga atĩ atumia nĩ ega kũrĩ arũme no twarora aya macagũrĩtwo rĩ itĩ ici tikũheo maheirwo mathire na matindĩkana na arũme na andũ makiuga ũyũ nĩwe tũrenda eke atĩ atũtongorie rĩu nĩ kũrora kana hihi rĩ no ahote hatirĩ ũmwe wao ũkoretwo aremetwo nĩ wĩra wake kana gũkorwo atĩ thutha in fact maita maingĩ nĩo me mbere na ũhoro wa wa ũtongoria wao nĩ tuonete Meru kwĩna thĩna na tũrerwo atĩ nĩ ũndũ rĩmwe andũ matiendaga ũtongoria wa atumia no onake no acagũrirwo na andũ makiuga ũyũ nĩwe tũrenda koguo rĩu nĩ kũrora decision ĩyo tuoire rĩ na tũkĩmũhe kura rĩ yarĩ decision njega ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũrora hihi tũngĩongerera atumia tondũ nĩo matũciarĩte nĩo tũciaranĩirwo nao hihi no matũteithĩrĩrie tondũ ona mũciĩ rĩ mũndũ mangĩiguana na mũtumia kana mũtumia aiguane na mũthuriwe nĩ mathiaga na mbere ko no twĩke atĩ no tũteithanie ũguo na nĩ marakiuzwo mũno ndiũĩ okay according to woni waku atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra aikaikanio matinoneka ko marĩ aggressive mũno gũtetera ũmwe wao hau ti ũhoro wa ma tondũ ririkana nĩ atwarĩtwo maita matatũ na maita mothe nĩ ona rĩmwe support to nginya ikorwo ĩ public nĩ ũkũhũrĩra mũndũ thimũ ũkamwĩra wĩyũmĩrĩrie athiĩ kũrĩa ũgakorwo wĩ hakuhĩ makĩoya break mwĩnake kũu mũkĩaria mũkĩmwĩraga wĩyũmĩrĩrie koguo ona ihinda rĩrĩ rĩa gatatũ rĩoka rĩ kĩambĩrĩria kĩarĩ ũhoro ũyũ no ũrĩa mũkũrũ ona kĩrĩa mũcenjetie no date no iratathi no rĩrĩkũ nĩ rĩrĩa ona mamwe nĩ mwariganĩrwo gũcenjia koguo hatirĩ na kĩ na ũndũ mwerũ koguo gũtingĩtuĩka atĩ matirarũgamanirie nake aca na rĩu gwĩ process no mũrũgamanie na mũndũ no mũhaka also mũreke process ĩthiĩ through na ĩtuo ũrĩa ĩgwĩka atĩa ĩgũtuo ũhoro wĩgiĩ tũkĩmũrĩka ũtongoria wa atumia tondũ tarĩu nĩ ũkoretwo ũkĩ-advise maybe governor kwa ihinda rĩrĩa mũkoretwo nake na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ ground no kuona maũndũ maikarĩte nĩ ona ta ithuĩ andũ Wanjikũ time ma embrace wega ũtongoria wa atumia tondũ tarĩu o ũguo tũkĩ base na kũrĩa Meru na mwĩ neighbors hao
uraigua nginya athuri ni macemanagia makoigo no nginya inuke ciama cia athuri gacemania aria manakorwo maria tongoria arume makauga aca no nginya inuke ni ona ni gukoretwo kwina challenges icio thiini wa matura-ini maitura muno makiri nginya ta Kirinyaga ni kuri challenges ta icio maybe governor anakorwo akigerera ni tondu okorwo ni mutumia gutiaga maundu ta macio na ngwiciria ni undu ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ twanagĩa ũhoro wa mũndũ wetagwo Wangũ wa Makeri na ngwiciria psychologically andũ nĩ makoragwo mena guoya wa mũndũ ũngĩmatha ũru no Kĩrĩnyaga nĩ etĩkĩrire Anne Waigũrũ na ĩkĩmũhe ihinda rĩu rĩa mbere na rĩa kerĩ na ũngĩthiĩ kũu gũcera andũ nĩ maugaga kweri wĩra nĩ ũraria nayo nĩyo slogan yake yarĩ ya ihinda rĩa kerĩ wĩra warie let the work speak nĩguo tukiuga ũndũ nĩ kũroneka wĩra ũcio rĩ wĩho kana no story tũraheana na nĩma ti ũhũthũ mũtumia gũtongoria tondũ ũrĩa ithuĩ tũhana we are paternal society twathagwo nĩ arũme tukiuga na tũgĩciria na mĩtugo itũ no nĩ tũĩ bata wa mũtumia koguo nĩ ũkuona mambĩrĩrie marĩ atumia atatũ governors magĩtuĩka 7 rĩu kĩhinda gĩkĩ kĩngĩ tũrorete no matuĩke 24 kũringana na ũrĩa Kenyans marona ũhoro ũcio ũhana koguo niĩ ngĩaria gwa Kĩrĩnyaga na ona kũrĩa kũngĩ atumia macagũrĩtwo nĩ metĩkĩrĩkĩte thengio mũno makĩria na tũrathiĩ na mbere na gũkarĩra na Mũthuri ti Gĩkonyo ũyũ nĩ mũtari wa governor thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga harĩa andũ waririe ũhoro wĩgiĩ maybe ihinda tũkĩrora taru governor wa igũrũ nĩ kuinũkĩria inĩkĩrĩtie na rĩake rĩa kerĩ maybe kũrĩ mũingĩ witũ kũrĩ aikia a kura aitũ na nĩ tũheire ũhoro wĩgiĩ he nyamũ ĩtire blueprint ĩrĩa governor arĩ nayo na korwo ndacokire maybe angĩtigĩte maũndũ maingĩ mahangĩte oro ũguo nĩ kuona nĩ tatwĩkaga maybe ũru gũkorwo tũgĩteng'era kũruta mũtongoria ona atathiĩte matĩna merĩ especially mũtongoria wĩna kĩoneki na amwĩrĩte ũũ nĩguo ndĩrenda gwĩka na onanĩtie kĩhinda kĩu mũmunete nĩ akoretwo ena mũtaratara wa kũhingia ũrĩa arauga egwĩka to tarĩu rĩ nĩ tuge thibitarĩ ta ĩyo ya Kĩrũgũya na no nyende ũrĩcera hĩndĩ ĩmwe na wakorwo no woneke rũciũ ũgoka wone nĩ thibitarĩ ĩhana thibitarĩ ciothe iria nene tarĩu governor auga arenda thibitarĩ ĩhana Nairobi Hospital Kĩrĩnyaga na nĩma nĩguo ĩhana ona nĩ thaka makĩria na ena indo ciothe rĩu rĩ kũhĩka ti kwega indo ciothe nĩ tũrauga ũhoro wĩgiĩ ithimi ciothe ndawa nĩ ikuoneka gũtirĩ gũthimwo rĩrĩa ũkerwo ngathiĩ harĩa chemist-inĩ thiĩ harĩa rabu ng'ae mũndũ ng'ania rĩu rĩ ũrĩa gwĩkaga rĩ maũndũ mamwe nĩ work in process kana progressive tondũ ũhoro nĩ tuge nĩ wa ndawa rĩmwe nĩ gũkũgĩa na shortage ya ndawa ciumanĩtie na KEMSA nĩ mũrenda ndawa rĩmwe nĩ gũkwaga allocation ĩyo tondũ mbia itireketio nĩ treasury no nĩ tũgeretie mũno kuona atĩ ndawa itiraga mathibitarĩ-inĩ no yo nĩ progressive ũcoke ũmenye atĩ tarĩu rĩ thibitarĩ ĩyo rĩ no nginya ikorwo na mandagĩtarĩ na no nginya makorwo nĩ mararĩhwo koguo kwĩna systems cirathiĩ cigĩũkagĩra as we go along koguo gũtiagaga growing pains kana maruo ma mũndũ agĩkũra no ũhoro ũcio wĩho nĩ mwega tondũ ũgũthiĩ ũgĩka atĩa ũkĩagagĩra rĩu tũgĩcoka kĩũria kĩu gĩaku rĩ gĩa kũhĩka mũhĩko ndũkoragwo wĩ mwega wetereri nĩ mwega as long as nĩ ũrathiĩ ũrũmĩrĩire mũtaratara mũna kwĩ andũ mathiaga makambĩrĩria wĩra matarĩ na mũtaratara na nĩ tuonete ũguo maũndũ-inĩ maingĩ nginya ũgĩaka nyũmba yaku ũkambĩrĩria na riko ningĩ rĩgakwama ũgeka atĩa tondũ rĩrĩ kĩ na blueprint okay thank you na hau nĩho tũhĩtagĩria tugaga nĩ inũke nake ũrĩa ũngĩ arĩa arĩe kĩhumo nake no arĩa ena kanua ga kũrĩa rĩrĩa tuinĩkire nĩgetha tũgĩcoka kana tũgĩcoka nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũcio wa mũthenya wa rũciũ ũhoro wĩgiĩ kĩgomano kĩa G7 kũrĩa Kĩrĩnyaga na no tũkwaria ũhoro wĩgiĩ he mĩario yarĩtio nĩ president kahinda gahĩtũkĩte me mahoya na akiuga anga nĩ mararanĩria mũthuri akorwo arĩ kĩrĩa president mũnini akorwo arĩ
na kaundu kau gakioneka ta kamurekwo Kirinyaga muno reke tuke tukirie tuke nigetha tukorwo tugikiaririria mere matatu tumurike horo igie G7 kuria mwena wa Kirinyaga muthenya wa rucio o undu umwe na atumia gukorwo makiambatira ngathi na gikiro kinene muno makiria ihoro igie haria rugungu biu twagite gukinya hau maybe wega niki tondu gucau no hakoretwo hari na banja kidogo. Okay, twaleria na tugiuka ngukana mbeca kuhitukira star 317 hash kira gatakata ga ciringi 17 na ngiri imwe ucagure box imwe tondu ndina box ithano nigetha ngune ngiri magana mangihinga matano ni star 317 hash gatakata ga ciringi 17 na ngiri imwe ngiuka ni muhotani witu ikira karia keri nduka vashimi tabo. TV. Mareta njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thahabu gũkorwo marĩ ehokeku makahe taito